Hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi ceceni-inĩ ya mathomo ma maũndũ megiĩ ũrĩmi ya Kamweti gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, igongona rĩrĩ gũtongoragio nĩ minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti Ndagĩtarĩ John Gachara, nao arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Kirinyaga magĩkinya nĩguo kwamũkĩra mathomo. Ndagĩtarĩ Gachara ambĩrĩirie na gũikia rĩtana kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga na makĩria arĩmi kũiyũkia mweke ũyũ kwĩna mbura na metĩkĩre kũrĩma, gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana bũrũri-inĩ na kũhũrana na ng'aragu ta ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Kĩndũ kĩrĩa kĩrathĩnia andũ aingĩ makĩria nĩ ũhoro wa gũkorwo na irio cia kũigana mĩciĩ-inĩ, na nĩyo na gĩthũngũ twĩtaga food security. Na kaunti ya Kirinyaga nĩ iharĩirie biũ mũbango-inĩ ũcio. Nĩ tũrathondeka mĩbango ya gũkũragia irio na irrigation methods. Iyo nĩ gũtũteithĩrĩria kũmĩkaga sure arĩmi nĩ marahũthĩra mbegũ iria cirahota gwĩtiria ona rĩrĩa gũtarĩ na mbura. Gachara augĩte thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana wa igũrũ kũgerera mũbango wa Wezesha Kirinyaga, ceceni ĩno ya mathomo ma ũrĩmi ya Kamweti nĩ gũkorwo ĩkĩgacĩrithio na kũnenehio nĩguo arĩmi magĩkinyia gũkũ mahinda kwa mahinda na kwamũkĩra mathomo. Program ya Wezesha, mũtongoria witũ Mheshimiwa Atiani Mũmbi wa igũrũ ena mũbango wa gũthondeka thukuru ĩno werũ, kũmĩerũhia nĩgetha tũhote gũtungatĩra arĩmi aitũ na kini na tũhote gũkũria ũrĩmi wa Kirinyaga ũkinyĩre gĩkĩro kĩrĩa ũkũhota gũ-compete globally. Ũmũthĩ ataaramu wa ũrĩmi magĩthomithia arĩmi njĩra njerũ cia ũrĩmi, ũgĩ ũrĩa megũthiĩ kũhũthĩra mĩgũnda-inĩ na kũrehe ũgarũrũku. Mwena-inĩ wa arĩmi nĩ matũgĩrĩtie monanio maya hamwe na mathomo marĩa mamũkĩrĩte, makiuga rĩu megũcoka mĩgũnda-inĩ mekĩre kĩo na kũhũrana na ng'aragu na mahote kwĩyonera mbeca. Twagũra indo nyingĩ biũ, kinya mĩrĩco na ngwacĩ nĩ tuona mĩrĩco ĩrĩa tũgũka kũgũra tũbande nĩ ũndũ nĩ tuona ĩna ngwacĩ wega na twaigua tũkenete na twacokia ngatho, na no twende kĩthomo gĩkĩ gĩũke rĩngĩ na tũthomithio mũno atumia na athuri ona ciana. Nĩ kĩthomo kĩega, nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno, ũhoro wa kũbarĩrĩria mũgũnda, kũbanda, twathoma maũndũ ma kũthondeka kabũa, twathoma ũhoro wa kũthondeka cai nĩgetha tũbe kiro nyingĩ tũgĩe mbia nyingĩ. Monanio maya kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoragwo makĩhanĩka oro mwaka, muoroto arĩ gũkinyĩra arĩmi aingĩ na gũthundũra njĩra njerũ cia ũrĩmi. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kamweti gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.